Maabithaa a urigitani makoragwo na uigĩrĩrĩki wa kurigita arwaru a kuinuka na ningĩ guteithĩrĩria madagĩtarĩ na kurora arwaru arĩa makomete thibitarĩ. Maabithaa aya nĩo makoretwo makiheana motungata ma urigitani kuma rĩrĩa arigitani maigire miro thĩ na rĩu motungata maya mahota kuhotoma. Nĩ thutha wa maabithaa acio urigitani kuheana notithi ya kuiga miro thĩ kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ kao na kamiti ya micaara SRC. They have proposed to demote the clinical officers and the nursing officers from being professional to non-skilled and semi-skilled. Ningĩ makĩenda mongererwo marĩhi ma njoherera ma kũrigĩrĩria ũgwati rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ o ta madagĩtarĩ. All the health workers work in the same environment and the same facility, serving the same patient. And more specifically, the cadres which are before you are the cadres that sees the patient before even an end doctor sees this patient. And therefore, they are more actually exposed to any risk than any other person. Ikiwa wamepea madaktari asilimia 400 ya health risk allowance, ni kwa nini wasitupatie sisi pia asilimia 400 kama wahudumu wa afya? Na kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani ũrĩa ũrathiĩ na mbere, thirikari cia kaunti imwe nĩ ciambĩrĩirie kwanirira mĩeke ya mawĩra, ĩmwe yacio arĩ kaunti ya Kiambu. Kaunti ĩno yanĩrĩire mĩeke 217 ya mawĩra ma gĩkĩro kĩa arigitani na marĩkoragwo rungu rwa maabithaa anene. Ningĩ maabithaa aya nĩo megũkorwo na uigĩrĩrĩki wa kũheana motungata thibitarĩ-inĩ cia kaunti ya Kiambu. Kaunti-inĩ ya Nakuru, Gavana ikinya nĩ arutĩte mukana kũrĩ arigitani macoke wira gugikinyiria wa gatano kiumia gĩkĩ kwaga ũguo mabutwo wira. If they will not have resumed work, we'll have no option but to terminate their services and advertise for their replacement immediately. Gavana ũyũ ningĩ nĩ athondekete kamiti ya guthuthuria ũrĩa motungata ma urigitani maraheanwo kaunti-inĩ ĩno, akiuga nĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata kũrĩ muingi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Titagwo Gathoni, Wanjihia.